Thirikari no ithiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciayo cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa mabarabara, thoko, iharo, thibitarĩ na ingĩ iria yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhetũku. Ũũ nĩ kũringana na mũmbunge wa Othaya Wambugu Wainaina akĩaria hĩndĩ ya kũrora waki wa barabara ĩrĩa yumĩte Murang'a ĩtuĩkanĩrie matũra ma Kagica gũthiĩ ndemu-inĩ ya Chinga, akiuga waki wa barabara ĩno nĩ ũkũhingũra wonjoria mwena ũcio, kuona magetha makumĩra na ũhũthũ na ũkui nĩ ũkũhũtha. Ngena mundu ucio ugandiga support finance bill no ngiandikira support-ire tondu ngiaga support finance bill ni kuga ndurenda uthii wa na mbere kuri gacira kamwe gaceke muno na kuri gacira karie muno. Gacira karia karie ga guthurwo guku Nyeri ni kuga one term, gacira karia karito muno ni kuga two term. Ni ngwenda gacira karia karito tondu gacira karia karito ni kawaji. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga ngari cia ũkui wa mũingĩ cirarĩhagia goro nĩ barabara gũthũka, kũrĩa rĩu maugĩte marĩ na mwĩhoko thogora nĩ ũkũgũithio, ũndũ ũmwe na ũrĩmi wao kũgacĩra kuona kumĩria macani na magetha mangĩ matigũkorwo na ũritũ. The road is going to open up this area for investors and it is a well built road. No hoe muno matereba makuma Kagica uthio Othaya matuguthirie mbeca cia transport tondu marĩga ciringi 50 barabara ya thondekwo rĩu ona ari marihiro marĩagia tene ciringi 70. Na ndĩrakoraga o ũrĩa ũrathiĩ barabara-inĩ ĩno ũgakora kibikibi yaku nĩ thũkire na rĩmwe nginya nĩtũrarema nginya kũrĩhia customer wega, ũgakora nĩtũmaheire mbeca nyingĩ tondu kũringana na barabara ũrĩa kĩhana na nduthi yaku ũgakora condition itingĩtwarana na ũguo. Nakuo thibitarĩ-inĩ wa Othaya Referral, Wainaina akiuga thirikari nene nĩ ĩheanĩte ciringi milioni 500 cia waki wa wodi ya itanda 120. Ina itanda 120 no nĩ kuongererwo ingĩ tondu nĩ athina igũrũ ũngorora foundation ĩrĩa ĩkĩtwo, foundation ĩgĩthiĩ nginya ngoroba 8. Mbeca tũhetwo cia kwambĩrĩria phase 1 nĩ 500 million tũbetũrĩkie phase 1. Oho thibitarĩ ũyũ ũkĩgunĩka na macini cia MRI na kũnyihia thabarĩ iria arwaru marĩthiaga gwetha motungata maya thibitarĩ-inĩ ingĩ. Ũngĩthiĩ arwaru ũkora macini irokire ira, CT scan nĩ yokire, MRI nĩ yokire, dialysis machine ciekĩrirwo, macini ciothe cia batara nĩ njĩkĩre thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri Wambugu.